Mathainĩ ma thenya cia rũcinĩ, maabitha a ũthuthuria wĩkinaĩ hamwe na mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor mekinyia mocarĩ-inĩ ya Umash na Gĩkuũ gũthuthuria mwĩrĩ wa Memusi Sankok, mũriũ wa mũmbunge wa gũthukio David Sankok. Thutha wa mathaa matano thuthuria-inĩ ũyũ, maumĩrĩra marekererio marĩa monanĩtie atĩ Memusi Sankok akuire kumana na nguraro ya rithathi ĩrĩa yaingĩrĩire kĩreru, ĩkĩoneka kũrathũkĩrio hakuhĩ kuma mũcinga-inĩ mũthemba wa shotgun. The late Hillary died as a result of a single gunshot to the head, and it was a contact wound, and the firearm which was used was a shotgun. The injuries, both internal and external injuries, are pointing toward a gun which was a shotgun, which led to his death. Oduor ahithũrĩtie atĩ kĩreru kĩa Memusi kĩrarĩ na mahĩa, riboti ĩtarĩ ho ũthuthuria-inĩ wa mbere, maabitha a ũthuthuria magĩtwara mũtutu wa rithathi rabu-inĩ ya thirikari kuona kana moko ma Memusi nĩ maminjũkĩirwo nĩ mũtutu ũyũ korwo nĩwe werathire. So this marks the end of the field work that we have been doing. We will allow our officers from this headquarters and Dr. Oduor to go and file a report after analyzing the samples that they have taken. That will give us the directions that this matter will take. Thutha wa ũthuthuria wa thikũ 11, rĩu mwĩrĩ wa Memusi nĩ ũcoketio moko-inĩ ma bamĩrĩ, maabitha a ũthuthuria magĩtanywo rĩu gũcokanĩrĩria riboti cia maumĩrĩra ma ũthuthuria wao na kũrigicũra kĩriga kĩa gĩkuũ kĩa Memusi. Now we are through with the body. We don't have any other issues with the body. We have released it to the family to proceed with the burial arrangements. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa wĩkĩtwo rita rĩa kerĩ ũmũthĩ ũtongoretio nĩ mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor, marigĩtarĩ atatũ arĩa nĩ hamwe na ũrĩa wĩkĩte ũthuthuria wa mwĩrĩ rita rĩa mbere na bamĩrĩ erĩ, na ũcokeretwo thutha wa maabitha a ũthuthuria gwĩkĩrĩra nganja ũthuthuria wa mwĩrĩ rita rĩa mbere, bamĩrĩ rĩu ĩkiuga nĩ yaiganĩra na ũthuthuria ũcio. Kwa sababu they have officially handed over the body to the family, we would like to announce to the public that the burial will take place tomorrow. Memusi Sankok, ũrĩa nĩ mũrutwo wa mĩaka 15, agathikwo mũthenya wa rũciũ kwao mũciĩ wa Sonyiro, kaunti-inĩ ya Narok. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.